Our bishop na mũndũ ũcio ti ũngĩ, our CS Moses Kuria. Wapi makofi ya our CS Moses Kuria? Karibu. Thank you, sir. Asante sana. Bwana asifiwe. Familia yanyu. Mheshimiwa Mheshimiwa Gathimba, Mheshimiwa Ngaruiya, ũcio bado ame something in common. Othe managwa. No Gathimba Something in common. Wow. Gathimba akagwa gĩthurano, nake Ngaruiya akagwa na gĩtĩ. Na tumendete mũno. Bishop, nimekuja hapa kuenda na kirabu ciakwa na cia family yakwa. I must tell you that wa mbere wĩ mũndũ strong na wĩ mũndũ strong niĩ nĩ watũma njĩtigĩre gĩkuũ. Ikuũ ciothe ti njega, no gĩkuũ kĩa mũciari is more painful ta kĩa mwana. Kĩa mũciari na kĩa mwana nĩ tondũ, but more so gĩkuũ kĩa marika maya maitũ na bishop, relationship itũ na aciari, wonaga kathimũ karĩra ũkanjia gwĩtigĩra kaiũ kanda katigwe na nĩ kũrikana kĩndũ 3 months ago rĩrĩa maitũ wa bishop admittirwo thibitarĩ na bishop agĩthondeka ngurubu na ngĩra Ngaruiya, ũyũ ti mbia aracanga, ũyũ nĩ company aretha. Na ngurubu ĩyo ĩgĩikara, Anne wa Lawrence agĩtuĩka nĩwe bishop wa biũ wa ngurubu ĩyo na ĩgĩtuĩka ya mahoya. Na koguo bishop, I know kahinda kau kuma hĩndĩ ĩyo na gũtuĩka ũhoro wĩna kĩeha nĩ wĩharĩirie tondũ andũ aingĩ nĩ makũhoeire mũno. Ũmũthĩ guo ndetigĩra gĩkuũ biũ tondũ ndona bishop ũkĩaria haha na ndanathiĩ ũguo na mwamũrekia ko nĩ kũhunjia arahunjia rĩkunyĩte kũrĩa agacoka kũrĩa ũguo rĩu araria arũgamĩte ũguo. But I want to tell you that God will see you through na kwĩna gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai akwamũre na agĩtiga andũ aingĩ mũno kũrĩa kwanyu Karau na agĩgũkinyia platform ĩrĩa waragĩria andũ aingĩ mũno. Ndamenyire bishop mĩaka mĩingĩ by force, by force, tondũ wa andũ erĩ. Wa mbere nĩ mũndũ mũrata wake mũno wa gwitũ wĩtagwo Sofinga wa Bibiana. Tũreka maũndũ maingĩ mũno na Sofinga, twĩka maũndũ na Sofinga no atũraga gwetaga JJ akĩmwĩra mũthenya ũmwe nĩngenda kuona JJ ũyũ kĩngira marũgamaga nake kanu. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndamenyire bishop through itarĩ mũndũ mũkenu mũno tondũ hwaĩ ũtukũ ndĩ toro mũtumia wakwa nĩ ndaigua ahingũrĩra redio kanjia gũtheka kamũnegenia nĩ kĩndũ tũtirĩ koma gũkũ atĩ hatarĩ JJ ti mũndũ ndendete mũno. Ekũrĩa Inooro na niĩ nĩ ngenaga mũno nĩ mũndũ ũtũmaga andũ makene tondũ igũrũ nĩ kũigua tuĩkaga atĩa nĩ njugaga andũ makene rĩrĩa methĩ andũ magakena na kwahana atĩa ũgakena tondũ kũu nĩ kũrĩ batario hathiĩ mũndũ ũmwe acoke eke atĩa acoke atũre ũmũthĩ nĩgetha gũthomithia Ngaruiya tũndũ ũmũthĩ he handũ ngũmũtwarĩte kũmũgũrĩra tũirio ndamwĩra Ngaruiya tũndũ rĩa tũirio tũtũ tondũ wa rĩrĩ tũtiraga tũkĩrwo igũrũ gũgakorwo na nguo cia white no ndiraigua mũndũ aratwĩra gũkarĩa irio cia mũthemba ũrĩkũ tokorwo nĩ ici tũkarĩa kũrĩa kũrĩa tũgathiĩ kũu. Koguo bishop, nĩ woria ũrĩa gũgatuĩka Tuesday. Me, I'm telling you, ngĩrĩa wagiririe ũtuĩke cũkũ ya kũimbaga no gũgakũrĩria Wednesday kĩrĩa ũtũmaga ũthikĩrio nĩ athamaki na andũ anene ũcio nowe ũgũcithuru through na ũcio nĩwe ũgũtũma wĩke maũndũ marĩa mamu wanyu angĩrendire wĩke. Na gũtirĩ bishop tu wĩ mũthuri, and one of the reasons hereire bishop gĩtĩo nĩ kũrera. Kũrera tũrarĩ nake tu akĩamũra ng'ombe Zakayo na andũ aingĩ mũno andũ angĩ ũtangĩciria no macoke kabere-inĩ matuĩke strong ta Sir James. Twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũruta tondũ rĩu rĩngĩ haha Sir James akiuga atĩ aroria madamu haha atĩ ũkoragwo state ĩrĩkũ America nĩkuo kuona state ũrĩa akoragwo na agacoka ku ndarĩ kuo akĩmenya wega kũrĩa UK gũtirĩ state. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũritũ mũno Bishop ũkorwo nayo kuoya andũ othe kũrera andũ othe nginya Sir James aratũrĩria mũthenya barigici tĩrĩkuona state ĩtagwo Oxford. Wĩra ũcio wothe nĩ Ngai ũkũhete na nĩ Ngai ũkũhe hinya wa kũruta wa kũruta wa kũruta mawĩra mau mothe ũguo. Na nĩ kũrikana ciugo ndaheirwo nĩ father ũmwe rĩrĩa my sister pasire mwaka ũcio na andũ aingĩ me haha mũkĩnyitĩrĩra mũno na njĩra nene mũno. Rĩrĩa my sister akomete o hau ndoria tondũ nĩndoririe Mũgenda na mũndoktarĩ wĩtagwo Dagani anjĩrire wondire my sister etĩirwo noho nĩyo the same one maitũ wa bishop aretĩirwo o ĩyo ĩyo na hĩndĩ ĩyo mũbatha nĩ anjĩrire mũrimũ rĩ wendagio supermarket atĩ mũndũ agathiĩ akagũra ũrĩa kwenda tondũ kwendagio supermarket mũndũ othe akĩgũraga homa ĩrĩa gũcoka ĩke atĩa no tondũ mũrimũ ndũgũragwo supermarket ũrĩa wothe Ngai atũtikithia noguo tũrĩkuaga na I am sure the mom bishop is in a good place. Sisi kama serikali unajua ithuĩ nĩtũrũgamaga nawe tondũ nĩ ũrũgamaga na ithuĩ amũkĩre ngeithi cia president amũkĩre ngeithi cia deputy president na he ũndũ ũmwe thomete ndathomire maitũ wa Ngai yakwa hĩndĩ ĩyo ndatitikithĩtio mũrigo mũnene wa gũcoordinate thirikari na nĩ mũĩ kũrĩa ũrĩa tumĩte na Ngaruiya na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndacoordinataga maũndũ ma kũ-review thirikari tondũ twathiaga kũrĩa retreat Naivasha na ngĩremwo nĩ gũthiĩ mathiko ma mamu wa Ngai. Na rĩrĩa mamu wa bishop etirwo nĩ ndahũrire Ngaruiya ngĩmwĩra Ngaruiya tũrohota kuona tarĩ ubaguzi he gĩthomo kĩmwe ndathomire na gĩkuũ kĩa mamu wanyu na wĩra wa thirikari mũico wa ũhoro kũu mamu wa bishop warĩ ndangĩrĩha igoti ĩtiguo na ngiuga hĩndĩ ĩngĩ ndikarũgamia maũndũ marĩa matũkoniĩ tondũ thirikari nĩ ithuĩ tũraigire Tuesday na tũrekanie na atongoria aingĩ tũkarũgamia maũndũ mothe tũkorwo kũrĩa nginya Karau tondũ maũndũ maya nĩ magũthira na kũngĩrahotekire Bishop I know nĩ ũngĩrathire Supreme Court ya Ngai ta Ezekiel ũyũ wongererwo mĩaka ikũmi maimu wanyu wongererwo mĩaka 15 no igoti rĩrarĩ recess koguo ndĩna ma gũtingĩrahotekire koguo nĩ kũrahotekire I'm sure ta Ezekiel ũngĩraigire Ngai aririkane kawega kamwe mamu wanyu one kamuongerere mĩaka. So be strong my brother, we will stand with you na ithuothe by the way hau noho tũrorete gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ haha takarĩkĩria kĩrĩa gĩgatigana rĩu nĩkĩ nĩ time Ngaruiya kĩrĩa gĩgatigana nĩ time taguo we wa kũina koguo ũgathiĩ mbere ya bishop bishop ahota gũthikanga namo mathiko mau nĩ makenda mũtongoria koguo nani ngoka thutha wa Ũrĩrai waziri mũhĩrũngĩro nĩma na tondũ nĩ atĩ igũrũ gwathiĩ ona mĩaka rĩu koguo bishop menye rĩu hakinya nĩ mĩaka rĩu bishop nĩwe ũkĩrĩte na niĩ Ndũrĩra general atĩ rĩu Ciugo icio iratũbundithia atĩa ũhoro ũkoniĩ Rĩu ndathuire gũkua. Njere rĩu Ngai nĩaramũrekeire o rĩrĩ magego. Hau noho Ngai arakũrekeire. Oi moko manyu na igũrũ tũhũrĩre waziri rũhĩ rwega. Thank you waziri. Wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Number two, ũnjĩrire mũthenya wa rũciũ we mwene ũkanjĩre maũndũ maku mothe no nginya ũgakorwo kuo mũthenya wa rũciũ. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kwenda bishop. Na wanjĩra even mũthenya wa Tuesday wakorwo wa mũhari wa mbere kũ make sure atĩ wĩ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo Kaimbaga. Hũrĩrai waziri. Yes, atĩ ndeto icio ndeto Monica ũbange kaũndũ kau. Haya. So now, thank you waziri. Na njoke ndĩmwĩre andũ aitũ waziri njuge aikarĩte o haha arĩa mwĩkaga mathabu manyu Kiambu County kana thĩinĩ wa Kiambu tũtirĩ na bendera ĩngĩ, tũtirĩ na bendera ĩngĩ tiga bendera ĩno ikarĩte haha ya waziri Moses Kuria. Kiambu yothe tũtirĩ bendera ĩngĩ ndĩmwĩre ma na bendera ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ gaho nĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Bendera ĩngĩ twĩ nayo Kiambu nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo waziri Moses na mũndũ watua kũrũgama na ithuĩ ndarĩ itherũ. Nĩguo aini mũndũ ũyũ ndarĩ itherũ. Rekei ndĩmũrie, rekei tũrũgame na njamba ĩno. Njamba ĩno ĩgĩtuo gũtirĩ gacocoro ĩtaingagĩra ĩgĩtũtetera, gũtirĩ handũ atahunguraga agĩtũtetera nginya gathirĩ karĩa we nĩ ũĩ. Mũthuri ũyũ nĩ arĩtie ũhoro wako. Na gathirĩ kau no kũhotekeke mũthenya wa Sunday. Nĩ gagoka rũciũ waziri gathirĩ karĩa Ngai nĩaringĩte kĩama nĩ gagoka rũciũ. Na no ciugo ciaku ũratindĩkire nginya mũthamaki wa bũrũri areta mũthuri ũyũ. Na arerwo gathirĩ karĩa nĩ gakaneanwo. Rĩu mũnene ndũgagĩcoke gũkĩhũra nĩ gathirĩ kau. Gathirĩ kega. Ũrĩrai waziri rũhĩ rwega. Ngai akũrathime, nĩ tũkwendete mũno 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 mũno. Waru ĩno ndiĩ ĩkahiũkaga we. Rĩu ndiũĩ kũrĩa karĩ. Gagĩthire nyagacũ. Nĩgegũka. Kena igongona mweri cigana? Mweri 14. Mweri 14. Na nĩ gaitũ mũno gavana. Mũno. Nĩko gaka. Rĩu gavana nĩ ũgakorwo ho. Hũrĩrai gavana rũhĩ rwega. Thank you mũno. Mũthenya wa mweri So now ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Karibu sana gavana. Kũrĩ kairĩtu gaka nĩ gaitũ gatũteithĩtie gatirĩ kauma gũkũ nĩko gatũrogotagĩra mbia na nĩ kamũndũ kega mũno. Na kĩrĩa gĩtũmaga ndĩe waru ĩno kambũri ndatonya industry-inĩ andũ ndahanaga waru ĩno ndahana waru ĩno andũ matiahotaga kũni understand. Anjũ ndatonya mũcemanio ũgakirwo nyeini ndatonya handũ hangĩ gũkerwo rekei mũndũ ũcio wagĩũka andũ aitũ akĩambia akiume hanini tondũ matiahotaga kũni understand kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wakwa. Nao rĩu rĩrĩa waru ĩno ũkire rĩu kũhiũka gwake niĩ nĩ hotaga kũmwerera tondũ mũthenya ũmwe mũndũ ũyũ na nginya TV-inĩ yake no we mũndũ ũyũ waziri wĩna TV marang'eng'ana na SK Macharia ũguo. Ũyũ angĩtua gũtangatha haha tatangatha. Mĩtambo yake ĩranyuo nĩ ya Macharia. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa CWC niĩ njĩtagwo Charity Warren aka Celeb ngĩmemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gwa Facebook ya Charity Warren Celeb. Tũcemanie ci handũ wega thaa ithatũ O nginya rĩrĩa cikwĩhanda wega. Thaa 8 tũtwarithie ũguo na njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Ngaruiya Junior, na nĩ ndakwĩhoya na gĩtĩo andũ aya mangĩgoka thĩinĩ wa igongona rĩakwa mweri 14 April nĩngakorwo Ithio yake waziri ĩhingũragwo atonya auma ĩkahingwo. Mũndũ mwega mũno. Thank you Waruĩnu. Waruĩnu ndĩrenda wambie hau ũguo ũtonye hau nĩ tondũ wa mbia cia gwĩtara nĩ ũndũ wa gacukari ge gũkũ kĩ tũtigaga tweka tũmaũndũ tũu tondũ nĩ kũranyuo cai ithe tiguo nĩ ũndũ wa cai wĩ harĩa mĩgate ĩ hau rĩu indo icio nĩ ithuĩ tũtigaga tweka kaũndũ kau. So ũtonye hau wĩke ũguo ũkĩcokeria mũbĩa. Ngai amũrathime, nĩ ndĩmwendete mũno waziri. Mũthenya wa Sunday nĩ ndĩramenya nĩguo mũthenya wa rũciũ ndĩrauga Sunday ta ikũraihu mũthenya wa rũciũ nĩ ndĩramenya nĩguo wĩharĩirie gwĩka kĩũndũ kĩrĩa wekĩte Jamaica. So nĩkĩo ona ndiramwĩtia mũcumarĩ wake tondũ ndĩramenya mũthenya wa rũciũ nĩguo ageka kĩũndũ kĩu hamwe na atongoria arĩa othe twĩtĩte mũthenya wa rũciũ. Ithĩ mũthenya wa rũciũ ithuĩ ti mwega. So Ngai amũrathime, nĩtũmwendete mũno. Rĩa mũico waziri na gavana twarĩkia haha mũtikagĩe na ihenya mũno nĩ kwĩhoya mũno nginya Sara na Elijah Mira na mũndũ gwĩtwo Reverend Mwangi haha he gathingira ke haha ũguo nĩgetha aini aya rĩu tũhote kwaria mũno na kambũri ahote gũtũhe o ciugo 2 3 4 harĩa thingira-inĩ. Ngai amũrathime, nĩndĩmwendete mũno na hoyagĩrai. Martin wa Janet ũka. Nĩ nyonaga mũno. Ũka Njoki witũ. Ũka mamu, ũka ũka tondũ nĩ ngwendete mũno. Reke andũ aya ndĩmahe nĩ ũndũ wa gĩtĩo. Ũka Njoki witũ. Recho, Jerry. Recho. Ũka. Ũka Recho witũ. Geithania matu. Waziri witũ na ageni aitũ arĩa othe mũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ na mũgĩte gũcakaithia mũtungatĩri mũrata wakwa baba wakwa na arata akwa wenzangu aini. Thank you mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega tondũ wa taimu ĩyo na mahinda mau. Njĩtagwo Martin wa Janet, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai wa Kameme TV mũthenya wa Friday Kĩgoco Live mũthenya wa rũciũ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Asante. Bwana asifiwe. Na waziri na tungatĩri na family ya Bishop mũrĩega hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ na nĩ ngũkena nĩ tondũ wa Ngai kũndeithia gũkinya gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa gũcakaya na family ya Bishop. Tũkoretwo twĩ hamwe harĩa Bruce na ũmũthĩ twakiuga tũgĩũke gũikaikaria family ĩno na gũkinyia hwaĩ. Njĩtagwo Njoki wa Mbũrũ, ndauga ũguo? Na ndutaga wĩra rĩndiũ ĩtagwo Gũkena FM o mũthenya tiga Saturday. Kuma thinacara nginya thaa 4 nginya rũciũ rũcinĩ no tũgakorwo twĩ hamwe. Family ĩno nĩ arata akwa mũno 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 mũno. Gũkorwo nĩ tũrutithĩtie wĩra na Bishop mĩaka mĩingĩ thĩinĩ wa media na magagĩtuĩka arata aitũ. Ndĩ hakuhĩ kwĩra Wangeci nĩndamũrehera mbũrũ e harĩa thutha nĩ mũringaguo. Waziri niĩ twaruta wĩra na Bishop nake Wangeci akĩumĩria mena mbũrũ makiuga nĩ arika. Maciarĩtwo mũthenya ũmwe, maciarĩtwo mwaka ũmwe, maciarirwo mathaa mamwe ndiũĩ kũrĩa mamenyire. Mwaka na mũthenya mũndũ no amenye no mathaa rĩ. Andũ yao aingĩ mata gũkĩra itũ. Ũguo na itherũ. Nĩkĩo wakĩigua ndakĩra Mrs Bishop mũrata wake hau. Koguo no tũrathiĩ na mbere na gũcakaya hamwe na inyuĩ na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ na nĩ wega nĩ tondũ wa gũka gũcakaya na family ĩno. He mũndũ ũratwĩrire wega atĩ kĩeha nĩ kũgayanwo kĩgayanagwo. Gacuthi mũndũ Mũndũ akoya gake gake gake, ũhoro ũcio ũkahũtha, mathiko magathiathia na nake Ngai akaharũrũkia ũtugi wake, andũ makagĩa na thayũ. Koguo Ngai witũ arotũrathima ithuothe, na nginya mũthenya wa Tuesday toguo twauga Ngaruiya no tũgagĩkorwo twĩ hamwe. Na torĩa ndĩrakiuga kaingĩ kaingĩ, kaũndũ mũngĩbatara kũmenyithia andũ, especially nĩ tondũ wa mĩbango ya gũkũra harĩa hagakũrwo na gũthiĩ, tondũ harĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kũnyitanĩra na Bishop mũthenya wa Tuesday na rĩngĩ matirakinya mũcemanio-inĩ, ona angĩ mena matũra marĩa makuhĩrĩirie na kũu no mende gũthiĩ makĩmenyaga program ĩyo. Koguo tũngĩmĩmenya wega nĩgetha tũmenye tũkauma hana tũthiĩ hana twĩke ona kaũndũ kau no kega gagĩthiĩ gakĩgwetagwo. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega na mũgĩthikagĩrĩria gũkena. Lecho. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Timu nĩ mũranjigua? Nĩ twateceka mũno na harĩa thutha hĩndĩ ĩrĩa waziri akwaragia, tondũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe twaigua, no anga tũgũkĩrorera mĩtambo-inĩ, tondũ nĩ kwaragia kahora mũno na nĩtũkwendaga kũigua ũrĩa aroiga. Koguo niĩ nĩ ngwanĩrĩra. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Rachel Njeri na nĩ nyenda Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia, na gĩikaro gĩkĩ ndirĩ mũgeni mũno, nĩ njũkĩte maita maingĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa maitũ ararĩ mũrwaru gũkũ no ndĩrokaga. Na Ngai akĩrĩ mwega, tũtikũmũruta mahĩtia, tondũ maandĩko maroiga, "In all things we give thanks." Nake Karo Wanjiru araina aroiga, "Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũmĩrĩri." Igũrũ rĩa maũndũ mothe no kĩ we gũikara arĩ o Ngai. Gĩkuũ nĩ kĩũru, gĩkuũ nĩ kĩrĩ ruo, no rĩu ningĩ nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno ya gũkinya kũrĩ Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Niĩ ndikwaria mũno tondũ nĩ njarĩtie mũno gĩikaro gĩkĩ na kũrĩa Blue Springs, no nĩ ngwenda Sara oke haha na Elijah Mira tuge o kĩbungo kĩmwe tu kĩa rwĩmbo. Githĩ tiguo? Ĩni mũno. Ndĩ mũini harĩa matanjũĩ, na andũ aya na bishop na gakurubu ga kana kangĩ gatarĩ haha, twamenyanire 1994, na kuma hĩndĩ ĩyo Mwathani nĩ atũtwarĩte wega, na ndũgũ itũ nĩ ĩthiĩte yagĩrĩte, ĩthiaga o ĩkĩagĩraga o ũrĩa tũraikara. Hallelujah. Amen. Mwĩ nduma-inĩ. Ũkayũgeria ciana cia Ngai. Bishop na Mira nĩ niĩ kaingĩ ndamaokoaga na kabĩa makorwo marĩ andũ a haru mũno. Ithe kana ndũkũririkana andũ nĩ manjambi atĩ aca andũ aya mekaga atĩrĩrĩ, nĩ twakoragwo mũno tũcũnĩtwo nĩ ini na twathiaga mũkawa wetagwo Kijana Msafi kambuni, nĩ waririkana? Kaingĩ kaingĩ niĩ ndendete kũrĩa mũcere na matumbo, na mekaga atĩrĩ, magũkorwo ũkĩrĩa rĩ, mũndũ agoka akoya gĩciko gĩake Matharaga ciothe. Akarĩa. Aya nĩguo manjĩkaga rĩu, na niĩ nĩ ndamohĩgĩire ndeka atĩa, Sara? Matuagĩra matu. Warĩ mũru kwĩ wa rwĩmbo. Elisha tigirwo nĩ Elija hũgũrũrũ-inĩ cia Jordani, na ndangĩahotire gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũndũ wa maĩ. Elisha akĩrora na igũrũ akĩũria Ngai wa Elija ũ, akĩoya nguo ĩrĩa ĩtigĩirwo amĩiga thĩ, akĩgĩa njĩra. Ihinda rĩtarĩ akwĩrĩte atĩ we ndũngĩgĩa mwana, ndũkamake. Mundu gwitwo Recho tuikarite thi tuikarite thi coka haha Recho witũ nĩgetha ndĩkie special request. Waziri nĩakwendete mũno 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 ũrĩrai Recho rũhĩ rwega na nao Recho nĩngwenda tuoe rũhĩ rũngĩ rwega mako igũrũ ũguo ũguo toe ũguo waziri witũ bill ya mochari ya kũndũ gũgwĩtwo KU yothe nĩ Recho ũraruga. Ndikuga nĩ cigana no nĩcio na rĩrĩa waziri anĩrĩirwo rĩrĩa president arũgamĩte harĩa maikoroboni-inĩ akĩanĩrĩra waziri othe agĩkinya handũ akĩgweta rĩtwa rĩa waziri Moses Kuria. Kuma hau page yake we mwene ngoro-inĩ ũrĩa ahũrĩra nĩ gũkena he rwĩmbo rũrĩa endete mũno na atũtũmagĩra ithuothe na rĩu atindaga akĩina rũrũ rwa kugĩra thũ ici thũ ici ciothe ciamũthekagĩrĩra agwa Kĩambu. Rĩu mũndũ gũtwo mutha nĩ ruo amatemaga naruo ĩ rwarĩ rwa ndemano rĩu ndarĩ ai rĩu taine rwĩmbo rũu rũyũ haha nĩ rũikari ona ndũreke waziri toko mũthĩ ũhoro no nĩ wega rĩu rĩ Ndĩrĩhoyagĩra hitho-inĩ ndĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya nĩũrakinya njĩtĩkĩrwo theri-inĩ andũ araya karĩma-inĩ andũ othe meroreire tondũ ũrĩa nĩ njaragia nake we nĩ mwĩhokeku thũ ciakwa tũkĩenda kũmwĩra mũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nĩmugaga nĩ ndathirire nĩmũndaragĩra matukũ mũthengaga mũgakĩrĩkia Ngai no muonaga. Rwĩmbo rũu nĩ twarumwo naruo. So thank you mũno Recho Ngai akũrathime mũno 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 mũno. Ndirenda gũikara haha tondũ ndĩrenda gũcokeria mũbĩa no mbere ya mũbĩa gũcokerie Bishop nya request na gĩtĩo kĩnene mũno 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 he mũndũ ũtainaga wĩra wake nĩ kũ dance na no ende tu Dance Bishop nĩgetha maithori macio mehere na mathiĩ biũ auga egũkena mũrage a dance. So mũrage Rwĩmbo nĩ rũgĩkĩ. Rĩu we wĩbange rwĩmbo. Coka wĩbange rwĩmbo. Aca auga maithori megũthira na ũkire kũmũnina kĩ? Maithori. No ũmenye ũrĩa ũgwĩka maithori macio mathire. Ehoya ũmũthĩ. Ehoya ũmũthĩ. Andũ aya othe nĩwe metereire. Ehoya ũmũthĩ. Maithori mathire. One, two, three. Mimi ni mzabibu. One, two, three. Mimi ni mzabibu. Mĩtambo no yothe no yeterere. Aine kana na kaine? Aine kana na kaine? Aine. Ah, sina. Mimi ni mzabibu. Aya, ũraikara we, ikara we. Mimi ni mzabibu. Happy makofi ya Mũrani. Wow, thank you. Ngai amũrathime. Ngora gũcokeria Mũbĩa tondũ nowe ũkenete na thank you Mũbĩa. Nĩ aruta wĩra mwega mũno na to ũguo ona wĩra wa kĩgongona na juzi waziri waziri witũ Mũbĩa nĩ aramũra. Eh. Eh. Ndauga atĩa? Waiga iyo. O ndauga iyo. Ĩĩ, waiga iyo we. Juzi Mũbĩa nĩ aramũrwo. Atĩ nĩ akamũrwo. Kesho kutwa. Ihinda Hivi karibuni. ihinda ndĩrenda kuona gĩkũyũ. Ihinda ihinda rĩgũka. Kana ihinda kana ihinda rĩtarĩ Ah, kĩu nĩkĩo gĩkũyũ. Kana ica ikuhĩ. Ihinda rĩtaraihĩrĩirie mũno. Kana ica ikuhĩ. Kana ica Ica ikuhĩ. Tũtwendithate. Ica ikuhĩ. Ndikwenda gwĩconora. Nao ihinda rĩtaraihĩrĩirie mũno mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa Paul. Paul nĩ aramũrwo atuĩke mũtungati. So mũthuri ũyũ nĩ tũmũtĩĩte mũno na mawĩra ma MC rĩu koguo ruta wĩra ũyũ tondũ ona Reverend Mwangi Sakayo akĩũtiga No Twenda, no ũguo atigire ũguo. Ngai akũrathime Mũbĩa. Asante. Na nĩũrutĩte wĩra mũthaka mũno. Rekei tũhũrĩre ngaru ya Karũhĩ Ngai. Mũrĩ mũndũ mwega. Mũno. Na hatarĩ nganja reke ngwĩre waziri. Ngaruya nĩendete aheshimiwa. Biũ no we nĩ akwendete mũno. Biũ na nĩ akwendete na ngoro yake. Na nĩ akũinaga mũno. Na to ũguo hĩndĩ ĩno warĩ warĩ gwa Clay. Ĩ ndũkũririkana yarĩ gwa Clay. Yes, yes. Ngaruya nĩ atũcokanĩrĩirie Blue Spring rũcinĩ tene mũno akaiga atĩ nĩ etĩra ini breakfast hau. Tũgacemania kũu tũrĩ aingĩ. Akanjĩra no menye we nĩwe ũrarĩ. Akanjĩra ndĩrenda wĩre aini aya othe tũrenda tũthamio waingĩ tũthamio kwĩ gwa sports. Yes, passport. Ĩ tũingĩre gwa trade. Rĩu wathama gwa trade ndiraigua kĩaria ndeto icio rĩngĩ. Ndirĩ ndaigua. Ĩĩ, wazinyarũa actually twendaga tũthamio kũrĩ sport tondũ mini ona rĩu noguo na wazinya athaka mũbira Kandi ũcio ciake. ĩĩ cia kandi ciake tondũ thĩinĩ wa sport nĩkuo tũkoragwo aini no minister wa sport aroraga mahenya Arĩa marateng'era. na mĩbira Na ngundi. twĩ hamwe ithuĩ aini tũtikoragwo kũndũ kũu rĩu ithuĩ rĩ tũrenda kũruta igoti tũingĩrio thĩinĩ wa ministry ĩrĩa waziri rĩu egũtwĩra twĩ hamwe nĩgetha tũhe igoti tũhe thirikari igoti ritũ tondũ wĩini wĩ mbia mũno tiga irĩagwo nĩ memenyi Ona ithuĩ tuonage mbia. nĩguo tuonage mbia Nĩguo. nayo thirikari yonage mbia na ithuĩ tũkorwo tũrĩ itonga. So ĩyo nĩyo point tweherio kũrĩa kwa sport ithuĩ tũtiteng'agĩra ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũina tũinaga na kũgwa na O tũkĩina. O tũkĩina. Nĩ ndĩraririkana kaũndũ kau ũguo. Na angĩkorwo kaũndũ kau karĩ oho rĩ, Ngaruya nĩ ũgũgĩtwĩra. Rĩu ndĩrenda kũheana rĩrĩ. Ndĩrenda kũheana kanya ka mũndũ ũtahotete. Gukorwo okite ne guku ni nguonete ageni aingĩ mũno na andũ atameherire. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrage aima haha. Mũrage nĩ aheana 20,000. Although thimũ ĩrĩa wekĩra ekĩra thimũ ya bishop. Ũguo haha rĩrĩa ngũgwĩta nĩ ngũkũhe namba ĩrĩa rĩu ũkũhũthĩra. Ĩ rĩu wĩkĩre rĩngĩ tondũ rĩu wekĩra bishop tũtingĩthiĩ kũmwĩtia. Ĩ tiguo kwaria ma? Tũtingĩthiĩ kũmwĩtia. Rĩu icio nĩ ekũhũthĩra kivyake. Ũyũ nĩ arĩa athiĩ kũrũgamia mathiko ma Moi. Maya twagũthaitha na Ngai ndũkarũgamie. Maya nĩ ma Tuesday. Maya ndũkarũgamie twagũthaitha. Nĩ twĩbangĩte mũno. Ĩ tiguo? Ĩni. Mwathani agocwo. Mũrĩega inyuothe. Njĩtagwo Reverend Maina wa UTC. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani wega mũno. Waziri Moses Kuria, ndakena mũno nĩ gũkuona na ngavana haha, nginya mũrathime. Ndikwenda kuga maũndũ maingĩ tondũ maingĩ nĩ marĩa marĩtio. Njuge njũkĩte nĩ tondũ wa ndagĩtarĩ mũrata wakwa ũcio nĩ njeraga mũno na tumĩte kũraya mũno na ndagĩtarĩ mĩaka ĩyo ya gwetwo ya 94 tũrĩ o kũrĩa River Road tũkĩhũra tũgĩthiũrũrũkia kaseti. Koguo nĩ mũrata wakwa ihinda inene na mamu witũ nĩ ndakena nĩ gũkuona hau na njuge Ngai akũrathime. Waziri nĩ ngenete mũno nĩwe na nĩ ndĩragwetereire mũno kanitha-inĩ no nĩ ũrakĩhũrĩire thimũ ũrakĩnjĩra kaũndũ karĩa goka na nĩ njũĩ no ũgũgĩũka tondũ twĩ ndũgũ. Ona igua ndĩ wa ndũmĩrĩri, ndĩ wa ndũmĩrĩri njega na ndũmĩrĩri ikinyanagĩra na maũndũ macio mothe tũngĩmeka twĩ thĩinĩ wa Ngai maũndũ nĩ mekwagĩra. Koguo ona twanakorwo tũgĩkũhoera mũno na nĩ tũĩ maũndũ nĩ mekwagĩra na nĩ tũgũcũthĩrĩirie mũno twetereire ũrute mũgambo na ithuĩ rĩu tũkĩkume thutha. Koguo njuge Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Thank you. Asante sana. Mũtikĩringe Reverend Karũhĩ kega. Hĩndĩ ĩyo tũkwaragia ndungata ya Ngai kana mũtungatĩri Sarah K nĩ atũhe ciringi 10,000 mũringĩrei Karũhĩ kega. Okay, tũgakageithanie nĩgetha. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Majina naitwa Shiko Blessing and nilikuja kuambia my dad sorry kwa kumpoteza babake. Mamake. Mamake. And CS is my friend. Tulipatana naye preschool. So nilikuja kuambia babangu pole. Thank you. Hĩndĩ kau nĩ kana gaitũ na nĩ kainaga na mweri ithano wetano ĩ nĩguo baba Blessing nĩ karĩ na launching harĩa Blue Springs na nĩ wega tũgaga support.